Nĩ thukuru-inĩ cia mũingĩ cia mũthingi na thukuru cia sekondarĩ cia kũinũkwo iria cirĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema, kũrĩa mũmbunge Peter Kĩhũngi athiũrũrũkĩte nĩguo gũkũũrana ũrĩa mathukuru mahana na kwaranĩria na arutani gũkũũrana tabarĩra iria mangĩenda citabanio mathukuru-inĩ. Kĩhũngi augĩte he bata mathukuru maya mathondekwo na maheo ũthiũ mwerũ nĩguo gũteithĩrĩria arutwo gũthomera kũndũ kwega, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kwambatĩria ikĩro cia mathomo. Ũrĩa ingĩenda kuga tũkũnyitanĩra hamwe na arimũ nĩ ũndũ wa implementation ya project, tũcoke tũnyitanĩre na arimũ nĩ ũndũ wa kuongerera gĩthomo nĩgetha standard itũ at least ĩkorwo ĩthiĩte mid grade ya thukuru citũ. Tũrenda to improve ciothe ikorwo ciĩ 300 and above average. Macukuru matikoragwo mahanaine kĩmabataro, kũrĩ cukuru ũgũthiĩ ũkore nĩ laboratory ĩrenda, kũrĩ ĩngĩ ũthiĩ ũkore ĩkwenda repairs na maintenance. Kwoguo nĩ wega ũgwĩka gũthiũrũrũka nĩgetha one priorities. Na ithuĩ tũrĩ ta Ministry ya Gĩthomo ngwĩciria nĩ tũkũnyitanĩra nake harĩ mawĩra marĩa mothe ekũruta ihinda rĩrĩa egũkorwo MP wa gũkũ, nĩgetha at least cukuru citũ cithiĩ na mbere na kũ-improve performance. Ihoya rĩrĩa ingĩkorwo ingĩhoya nĩ thukuru citũ cia primary ithondekwo wega nĩgetha tũhote gwĩtĩĩra kĩrĩa kĩo gitũ ithuĩ ta aciari, tondũ rĩu tũthomithĩtie mwana kĩu nĩkĩo kĩo gitũ tũngĩkenerera. Wĩra wa moko tabarĩra-inĩ ici cia ũthii wa na mbere ũgĩtanywo kũheo aikari a matũũra marĩa thukuru ici cirĩ, ũndũ ũrĩa aikari magathĩrĩirie. Arimũ aingĩ aitũ gũkũ nĩ ma request we move from contractual we go to labor based, nĩgetha PMC hamwe na arimũ makorwo makĩ-implement nĩ ũndũ wa kũrora ũhoro wa accountability. Oguo uga atĩ wĩra ũrĩrutithagio nĩ andũ na ũkarutwo nĩ andũ a itũũra nĩguo tũngĩenda, tondũ nĩ tuonete makontrakta magĩũka na magatiga indo icio kana mĩako ĩrĩa maraka eta mess, magatiga. Hena kĩrathi tũkoretwo twakĩirwo ta mwaka mũhĩtũku kĩarĩ gĩa 2021 na kĩrathi kĩu gĩtirĩ floor, nĩ kĩambũku. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.